mujitoga ni mbunge wetu wake hapa. Ndindi Nyoro, wapi kelele ya Ndindi Nyoro? Karibu. Karibu sana my competitor 2027. Haya, tuikale hivi. Ira mwite ndageragia. Ira muka. Wewe unaona tawa gerio muthi? Muno. Tukongerera mushara. Mheshimiwa please. Tumongerera kana ikare uguo. Ongererwo. Ni kuhota kuhuthira mbeca. Mheshimiwa ni kuhota kuhuthira. Atia ukuhuthira na ki? Mheshimiwa wanyongerera mushara. Muthii kugura poster tugacindana nawe wega. Yore mutumia. Yori, nani ndona ta kumuonete guku. Asa mheshimiwa ndire. Ucio ngwendete no. No ka mundu urerireria twendane nake. Toriku, ndikuonete guku. Au thutha waku mwena-ini. Hau gwe bacho ile na kapeti ka maruni. Yoko hata. Tadi tuone ni uriko hii no koro. Nio koneta bio. Mwena wori okana wo motho. Toka na ake tuone. We, niki ura usifwe haha we wacha maneno mingi. Ni kuhota. Hiyo mheshimiwa. Ni kuhota mheshimiwa. Kabaki aliingia microphone ya bila mwaka. Ni kuhota mheshimiwa. Fio. Fio ukamwona wewe baby. Tareke tuigwo ngimwira nikio ngimwira tuone kana hihi ni awe. Na kabeti kau kungiura mbeca. Hauma na mbeca au kabeti ni kau. Oyo ni yorenda. Ni medreda reke ndimwongerere ndina cio. Aya, amoyo horo tuigue. Babysitters, my darling, when we nyonaga ngoro yakwa ikahorera ndewa 35 ngaigua ndewa 25 ndionaga toro ngigwiciria ona ndatua gukoma ngomaga tene nigetha ndote nawe we niwe utumaga ngoro yakwa ihorere ona undu ringienda ni ugura ndora na maithwana uthie na mbere na kumarora nginya ngoro-ini thiini unginjitikira ni njui ni tuguikara wega ona ngikorwo ndire kindu tungirugaga tukaria ni tuririaga story tukararira ndwarikia ni ndarikia mheshimiwa toigwo mwe batia Asa wamuthurira ki tondu ndirenda kwamba guthoma ina thukuru ya gwakwa nyumba urithomagira kuo we bwana kende weremo ndona ta weremo ndio kuhota kumurihira fee ndingiremo sister urirutaga mbeca ku nyokerera mucara mwecimiwa akiricio wa mbere ona reke sister no ona ngiri 3 nyuma nacio muguko we mundu nena itheru we no were mundu na ta were mu munene acha mwecimiwa richi we no were munengera muiritu uyu ngiri ni ndu wa kumurutithia wira ta ucio wakorwo nduri gukombithia turenge mucara-ini
kebeti mwana ke ikara ne weremu aye we ne gera na kebeti reke nĩ ngũmũgaria mheshimiwa yuko mumagaria au ikarite haria nĩ ngũmũtwara ho aya wewe yes sigo mune hakuhi guka we muna hira muri agika urukorera kothi yake itareka wega nugo tokenia ni tukainuka mucie turi akenu ona korwo hau ni tukumutigana cibu he maundu wa gutariria mere matatu our ACC Madam Esther Muthoni na the administration Bwana Sifu Muna na Swale na pia Musa na our MCA wa hapa township Bwana Masigo na MCA Vitoa Billy Ward Bwana Ruiro na atongori othe even our Reverend Stephen na itonga ciakwa aciari a Kiharu othe na ageni Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe wa mbere ni kwenda ndĩmwĩra nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũmwĩta kĩroko tene na mũgakinya tene twĩna maũndũ maingĩ ma ũthii wa na mbere ũmũthĩ nĩkĩo tweyohora o kĩroko na nĩ kwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ mũkire o rĩrĩa tũramwĩtĩte tokire ni doa bursaries cia arĩa me universities na colleges ni tondu ni twirega kuheana ya arĩa me high school cia gukomwo na mwena wa day twina masomo bora na koguo turona matanyanjia gwika igeranio tuma support na kanyamu kanini tondu ni mo universities kaingĩ kuingira ti kuo thĩna gwika kigeranio ni kuo thĩna na nĩ marehaga muthenya uria marengaga ati utarĩhĩte bithi ndũngĩka kĩgeranio nĩkĩo tũronire o kanyamu karĩa kanini twĩnako tũmũ support nĩguo ciana citũ ithiĩ na mbere na gĩthomo no tũtanaingĩra hau nĩnjũĩ aingĩ anyu nĩ tuonanĩte tũkĩheana bursary na mĩrandi-inĩ no nĩ ngwenda ndĩmwĩra nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa tũterigaine ndĩmwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ last year nĩ twarĩ tabarĩra-inĩ ya gwetha wĩra wa kũmũtungata na tũrĩ tabarĩra-inĩ ya gwetha wĩra wa kũmũtungata nĩ mwani supportire na njĩra nene mũno na nĩ ngwenda ndĩmwĩra nĩ thengiũ kuma ngoro-inĩ nĩ ngoragwo ngĩmenya Kiharu ĩna ciana nyingĩ mũno amwe athomu na kũngĩra na koguo kũhe kanya gaka ga kũmũtungata nĩ gĩtĩo kĩnene na nĩ ngwenda ndĩmwĩra nĩ thengiũ mũno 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 nĩ ũndũ wa kanya kau na uguo Masigo auga nĩ mwekire kaũndũ kangĩ gatarĩ koneka Kenya tondu niĩ ngĩthurwo last year mwanjĩrire thiĩ ngateithia president mũkĩnjĩra ũhoro wa gwetha kura gũkũ mũtikwenda kũnyona na noguo ndekire ngĩthiĩ ngĩteithia president na nginya posta ndiarutire na magĩthurana kura nyingĩ mũno koguo asanteni sana na Ngai amũrathime hari na mawĩra twarutĩte first term na mawĩra macio maingĩ marĩ ma thukuru cia primary tondu thukuru citũ cia primary kĩndũ 112 tũtatarĩte iria tũrambĩrĩria ciothe ciarĩ thukuru ciĩna mathĩna maingĩ mũno megiĩ mĩako irathi igakorwo nĩ ciathirĩte mũno na twaingĩra tũkĩona hau nĩho wĩra witũ warĩ wambĩrĩrie tondu nĩho harĩ na mathĩna marĩa maingĩ na hari ũhoro ũcio ngĩona wĩra ũcio ndũngĩrutĩka niĩ itarĩ ho thĩinĩ biũ na koguo ũrĩa ndekire nĩ gũthiĩ mĩrandi-inĩ ĩyo yothe primary citũ ciothe ngĩthiĩ itagũtũmana tũkĩoya data ya mathukuru maitũ na thutha wa ũhoro ũcio wothe o kuma 2017 tũkĩanjia tabarĩra ya gũcirenovate na kũrĩa gũtarĩ irathi gwaka na kũrĩa gũtarĩ mĩako ya mĩthemba ĩngĩ kuongerera na rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio first term thukuru citũ ciothe cia primary nĩ twakire iria nyingĩ
na tukirikia na thukuru citu cia kiharo cia primary tugikira nginya tairo mirango ire yari tene ya mbao ni twacenjirie na ndirisha na kuria kuruga mabati na kuria gutari irathi tukimakira guku muthi Mobi Ground turi andu a tauni township ward na andu a Mbiri tari guku tauni ni tukoretwo na mwecimu macigo guku Mbiri primary yothe ni tuthondekete iyo iri tairo nginya baranda na everywhere na ni turamakira horo iria gukorwo inene muno thiini wa Murang'a East na ni kurikira rikoro nayo haria mjini primary ona kuona turutite wira kuona tureka landscaping kongo-ini twikirite nginya kaburo tugekira tairo irathi na kaburo nja kuria Vithuramji ni twikirite tairo na tugaka irathi tondu ni thukuru cia ciana nyingi technology ona kuona turikitie renovations nginya tairo nginya nathari nginya hall iria tucemanagia haria hakuhi ona kuria St Mary's no turutite wira o wa muthemba ucio ona waingira Mbiri kuma Maragi uthie Githuguya uthie kuria Gacaru kuria Kiangoci uka Mucunguca uka uthie nginya Gikandu ona township kuria Kiangage St Joseph ona wathie kuria Kiawambeu no turutite wira wa muthemba ucio ona wathie Kianda Mbiri ya Kianda o kuma kuria Thangathi